Oya, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Nĩ hwainĩ ũngĩ mwega, hwainĩ wa kĩrathimo twanengererio nĩ nyene oro ũguo tu na ũndũ wa tha ciake. Ngwĩraga ti tondũ wa kwĩrutanĩria, ona ti tondũ wa ũrĩa twagĩrĩire mũno gũkĩra arĩa angĩ, no nĩ atĩ nĩ tha ciake itũiganĩte, na tondũ arĩkanĩtie na ithuĩ agatũhe kanya kangĩ ga gũthiĩ na mbere na waki wa bũrũri o ũndũ ũmwe na kũmũkenia. Tarĩki nĩ 10 mweri ti ũngĩ ũyũ nĩ wa ĩtandatũ, mwaka nĩ 2024. Nyambe ngwĩthĩce gĩceceng'a, hihi we wĩ mũhoro, ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ? Ngatho cia mwanya na ngĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ ya hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya merĩ matatũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Tũrĩ na heshimiwa aitũ thĩinĩ wa studio, twĩ na Senator Kenyua kuma kũrĩa mwena wa Laikipia, na twĩna mheshimiwa Kawanjikũ kuma mwena wa Kiamba. Tũgũkorwo tũgĩgĩcira nao hwainĩ wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere na nditimũrano nditũ cia kĩũteti iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Finance bill, andũ nĩ mamĩrega atĩ amenya heshimiwa marũgamĩire mũno ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, nĩ tondũ merwo angĩkorwo nĩ mendete Ngai ma yao matikamĩhĩtũkia. Gũgũthiĩ atĩa? Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcere wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma merĩ ma wathani, ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Kĩtũkĩaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Karibuni sana. Thengiũ mũno. Oya, ngwambia na senator na nĩgetha ũkĩithie mwĩrori, tũkĩmenyithie Laikipia kũhana atĩa. Mbere reke nyambe ngũcokerie ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ gwa Kameme Thank you. TV nĩgetha twaranĩrie na andũ, na ngacoka ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ, tondũ ti kwĩrutanĩria kana ũgĩ witũ, no nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngacoka ngacokeria andũ othe a Laikipia ngatho, tondũ nĩma kĩhumo nĩo matũmĩte ũnjĩte gũkũ, to kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩtwo, no ũranjĩta tondũ nĩ mathurĩte. Koguo ngacokeria andũ a Laikipia ngatho mũno nĩ kũhe kura ciao, na ti rĩa mbere, makahe kura rita rĩa kerĩ. Koguo ngamera nĩ thengiũ mũno makĩria. Laikipia gũtirĩ na maũndũ maingĩ, no mbura. No mbura, kwĩna mbura, gũtirĩ na mbara, nĩ to maita maingĩ Laikipia gũkoragwo kũratuĩka nĩ mbara na ũici wa mahiũ. Tũkwendaga gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kũhorerete, na ngacokeria thirikari ngatho to ũhoro wa insecurity rĩ, thirikari nĩ played a key role nĩ ũndũ wa gũtũrehera thigari iria ciĩtagwo cia NPR. Koguo tũtiraria ũhoro wa insecurity. Ũndũ ũngĩ nĩ thĩna ũngĩ tũkoragwo naguo Laikipia nĩ kũrĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Tũgacokeria thirikari ngatho ta mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Mũhwatetu, ũthiĩ kũrĩa Mũtanga, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Naiboromu, rũgiri nĩ rwambĩrĩirie gwakwo. President nĩ okire kũu akĩrugũria mena deputy president, na twarĩ kuo ithuothe, governor na arĩa angĩ, tũkĩrugũria rũgiri rũu nĩgetha andũ aitũ mahote kũrĩma, tondũ nĩ we nĩ ũĩ andũ aitũ nĩ erutĩri Oh, wĩra. yeah, sure. Ĩĩ, koguo kĩrĩa mendaga rĩ no kũ facilitate, ma facilitate merutĩra wĩra rĩ, nake Ngai auria mbura rĩ, maũndũ magathiĩ na mbere gũkorwo me mega. Koguo Laikipia no huho athũmbĩ. Thank you. Thank you mũno. Nĩ wega mũno makĩria, tũgacokia ngatho mũno kũigua. Na ngamageithia mũno andũ a kũrĩa gwitũ Laikipia, harĩa hothe maruma, na erori aitũ a bũrũri witũ wa Kenya, tũkamera ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩgetha twaranie maũndũ marĩa mekuo. Twĩna ka mũrata wakwa haha ũgwĩtwo Kawanjikũ, na ndĩmwĩtaga Kawanjikũ na UDA, na ndarehera hau wega tondũ wa rĩrĩ, ndũrona we nĩwe warĩ mũmbunge wa mbere gũthiĩ na UDA, na nguo ciake ciothe, thuti ndĩmuona na thuti ya yerũ, t-shirt ndĩmuona na yerũ, rĩu maũndũ make mothe no yerũ. Ona reke ngwĩre kĩndũ kĩrĩa njũĩ endete mũno, tondũ nĩ tũkorana nake kũrĩa mbunge, arĩagwo marigũ tondũ nĩ ma yerũ. Thank you, thank you, Mhesh. Mheshimiwa Kanjikũ, Yes, sir. Tegeithia mwĩrori, tũmenyithie Kĩamba kũhana atĩa. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Kameme harĩa hothe arĩ, na ndĩmũcokerie ngatho mũno, na njĩre mheshimiwa Senator Kinyua ona niĩ nĩ njũĩ kũnyua mũkwa, no harĩa ndatinda macinani ngwĩciria ona nĩ wamaka wanyona. Mũthĩ ndatinda na andũ a Kĩamba, twatinda nao wega mũno kũndũ gũgwĩtwo Wangunyo. Nĩ tũraraunchaga TVET itũ ya mbere kuma rĩrĩa Kĩamba yatuĩkire constituency, tũtirĩ twagĩa TVET. Nĩ hĩndĩ tũraheirwo nĩ president mũgathe William Ruto, na rĩu agĩtũhe no nginya tũngĩgĩkĩrire thũmbĩ na tũmĩgemie, na nĩgetha andũ mamenye TVET nĩ yoka, nĩgetha ĩmateithie, tondũ nĩ project tũhetwo ya mbeca ciringi makĩria ma milioni 70. Oh. Na twacokeria president ngatho mũno, tondũ tiga nĩwe TVET ĩyo tũmĩethete for a very long time, kuma rĩrĩa ndaingĩrire gũtuĩka mũmbunge rĩa mbere, ũndũ wa mbere ndathire kũhang'ĩra nĩ TVET, tondũ nĩ tũĩ wĩra ũrĩa TVET ĩrutaga, especially ũhoro wa gũthomithia andũ kothi cia moko, andũ arĩa matakinyĩtie kĩrĩa cia degree cia gũthiĩ university, handũ harĩa hangĩ tũngĩhota kũmahithĩra nĩ thĩinĩ wa TVET. Koguo nĩ ĩrarĩ very instrumental thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa gũtigĩrĩra atĩ Kĩamba for the first time nĩ yagĩa TVET. Wa kerĩ, nĩ tũrarĩ na KMTC, ona no tũkũ launch. President atũheire milioni 200 cia gwaka KMTC handũ hetagwo Karuri. Nĩ ĩrathiĩ na mbere already as we speak. Ĩĩ, nĩgetha ciana citũ, tũrarĩ na KMTC ĩrarĩ na ciana nini ĩtarekaga courses ta nursing na iria ingĩ, but now nĩ tũkũhota, rĩu twarĩkia gwaka, nĩ tũkũhota gũteithia andũ aitũ magĩe na kothi cia community health workers, tũgĩe na kothi cia nursing, andũ marĩthomagĩra kũu gwitũ itũra, matirabatara gũthiĩ KMTC ya kũndũ kũngĩ. Nĩ tũkũhota kũmacokanĩrĩria, arĩa amwe mathiĩ university, angĩ maingĩre make nursing, mathome nursing na ũhoro wa community, na arĩa angĩ maingĩre TVET, mathome ũhoro wa kothi cia moko. Koguo ũcio nĩ wĩra ũrĩa twatinda tũkĩruta, na njuge it is quite unfortunate, tondũ bũrũri witũ anga nĩho tũkinyĩte. Mũthĩ nĩ tũbangĩirwo mũno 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 na ũhoro wa Kũbangĩrwo atĩa? Andũ, it's always good, tondũ andũ aitũ tũkiuma nao kũu, ona andũ a Kameme uma kũu, ngwĩciria megũkũhe rũgano, na nĩ njũĩ wĩna ruo, no harĩa ũrenda kũndwara ndwara ũguo. Njuge you can never force people to follow you. O ũrĩa wothe ũrenda gwĩka, you can never force people. The only thing you can do, andũ nĩ kũgũrwo, mũndũ nĩ kwĩyendithia eyendithagĩrĩria kũrĩ andũ. Ũmũthĩ andũ arĩa marutaga wĩra, andũ erĩ marutaga wĩra ya office of the deputy president of the Republic of Kenya, matindire kuma ira magĩbanga anake na airĩtu, because thĩna mũnene nĩ wonekire na Ndĩndĩ, thĩna mũnene nĩ woneka na Icũng'wa. We cannot deal with such kind of an issue. Na reke ngwĩre maino, na ithuĩ rĩrĩa twathiĩ kũhoya kura, we talk to people, nĩ kũmarĩria tũmaragĩria, matũigua, matũthikĩrĩria, magatũgũra. Mbeca iria ciatinda itĩtwo ũmũthĩ Kĩamba, ona borithi wĩra ũrĩa irutĩte itirĩ ciaruta wĩra mũnene ũguo, tondũ tũkũgirĩgĩrĩria another situation ta ĩrĩa yahanĩkire Thika. And it is quite unfortunate, rĩrĩa wahũthĩra anake 200, anake 300, moke ũmahe 100 kana 200, maticane na ithuĩ na borithi, tucoke mũndũ ũngĩ akue, mwanake ũcio akua, ningĩ tũkanjia siasa gwĩka na mĩoyo ya andũ. It is too bad. Nĩkĩ gĩthire na mbere? It is Mheshimiwa? too bad. Ndakwĩra andũ erĩ Atĩ ngakuona mũcemanio wa kuruma atĩ anga deputy president Atĩrĩrĩ, ndakwĩra niĩ ngũthiaga kũ launch mũcemanio wa TVET, ndirĩ handũ ndĩrekĩrĩte gĩbaũ ndathiĩ kũrumana kana twathiĩ gwetha ũrĩa tũkũruma deputy president. We are not there, na niĩ ndigiri ndirĩ thĩinĩ wa siasa icio, but ũmũthĩ tũgũthiaga kũ launch TVET, na ũrĩa tũrutaga wĩra nĩ atĩrĩrĩ, today we walk with you, ndathiĩ kwa macukuru, rũciũ nĩ agoka gwakwa. The other day ngathiĩ gwa Icũng'wa na akoka gwakwa, tondũ andũ nĩ gwakana makanaga politically. Na nĩ Kĩamba iria itũ nĩ tũkoragwo na thĩna wa mbunge, mũndũ aingĩra mĩaka 2 kamũira amenyete wĩra tamu ĩmwe rĩ, nyingĩ akaharĩtithio. So we have a way ya kũrutithania wĩra twĩ hamwe. Mũndũ agoka gwakwa, tũgakana, tũgacoka tũgathiĩ kũrĩa ũngĩ, tũgakana. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩrehe thĩna, ũgatuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arũgama aiga andũ matigeke kĩndũ gĩtagwo political tourism, agacoka agathiĩ akarehe thĩna harĩa hangĩ, akauga ĩhĩ mũndũ ũrĩa ũtekuonwo nani nĩ gakũnia. So you wonder which is which. Rĩu thĩna witũ rĩ mũnene rĩ, tondũ niĩ ndĩreciria thĩna wakwa harĩa ũkĩire mũnene rĩ, nĩ gwĩta Icũng'wa oke Kĩamba, tondũ nĩ wa Kĩambu na nĩ wa gwitũ, na number two nĩ gũkorwo atĩ nĩ twacemania kana twathiĩ mũcemanio na Ndĩndĩ. Let me say it, and I want to make it categorical: ndũngĩ force andũ gũkwenda. You can only endear yourself to the people, and what you need to do, na ti rĩa mbere ndanathiĩ na nĩ harĩa nginyĩte actually wona ngĩaria ũguo maitha, tondũ ndĩ mũrata wakwa rĩ, niĩ nĩ gũkinya ndakinya handũ ndaigua ona ithuĩ nĩ tũgũbatara political stamina na maturity. Ndanathiĩ ofici yake akanyingata. Ya deputy president? Yes. Akanyingata ndĩna ira. Nĩ kĩ wekĩte? Atĩ tondũ nĩ thire mũcemanio gũthoma kĩharũ ũrĩa mareka. He chased me away and I calmed him down, angĩmwĩra ndũkananyingate, ciana kinya hau, na ngĩmũthaitha mũno. No gũka gũbanga andũ ofici constituency, andũ arĩa megũka gũthararia mũcemanio ndũgekĩke, atĩ tondũ he andũ areĩra nĩ megũka kũrumana. I mean, we must tolerate each other. Twakinyire hau na Uhuru wa Kenyatta na tukĩmwĩra you must tolerate people, ũke warĩrie andũ, magũthikĩrĩrie, magũre kĩrĩa ũrenda kana mage kũgũra. No kuoya gĩbũi maina na mĩaka itũ harĩa tũkinya, tũrĩ andũ anini mũno. Ngai atũhete mĩaka na agatũhe time tũheane itĩo na tũhe mũndũ gĩtĩo. No itĩo Heshima sio utumwa. Na nĩkĩo andũ maraiga, nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna, tondũ andũ arĩa mararĩa ta atongoria marauga atĩrĩrĩ, he is our leader, then leaders no ti ũkaragia ũhoro wa unity ya Mount Kenya mũthenya, no ũtukũ ũrabangĩrwo ũrĩa Maina ekũmunywo. Ũtukũ ũrabangĩrwo ũrĩa Maina ekuona ũgwati. It is very unfair. Okorwo nĩ kwaria ũhoro wa unity ya kĩrĩma as a community, twarie rũcinĩ ndĩndĩ nĩ waku. Akĩharwo. Nĩ wa kĩharũ, nĩ wa kĩrĩma kana ti wa kĩrĩma? Icũng'a nĩ waku? Wakĩrema. Nĩ wa kĩrĩma, ti wa kĩrĩma? Kũu angĩkorwo nĩ tũrenda kwaria ũhoro ona kĩnyuo nĩ waku, ithuĩ ti wa kĩrĩma, nĩ twarie unity ithuothe twĩ kĩndũ gĩkĩ. No ti ũkaragia icũng'wa, ũkaragia unity rũcinĩ, no gwakinya thaa 9 cia ũtukũ rĩ, ũracorera kĩnyua ũrĩa taga succeed rũciũ. Ona ithuĩ no tũgũkinya handũ rĩu wone rĩu nĩ ihu nĩ rĩate nguo na harĩa andũ makinya, tondũ mabangĩrwo ũmũthĩ, rũciũ ũrĩa ũngĩ ũkamũkararia nyingĩ abangĩrwo, andũ mathiaga magĩtuĩkaga rebellious. Handũ ha gũcokanĩrĩria andũ rĩ, twakorwo nĩ kũhurunja tũreka atĩa? Tũrahurunja. Na ndirakwĩra ndeto cia mũhuhu ĩ atĩ iria ciaragio na hau, ndakwĩra ndirĩ ndaria ng'ano icio ona ndũĩ nĩ kũndũ ndũĩ kana he andũ ndĩ ndaingatwo. Atongoria maitangatagwo. Ĩĩ, ndũĩ kana ndĩ ndaingatwo, no ndanaingatwo mũthenya ndĩ na ira kang'ate hau wa marũa nginya akaoria tondũ nĩ wonire. Ũkerwo, ũthire. "Thiĩ, thiĩ, era, era." Ũgaceterwo kũrĩa nja, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nginya ithuĩ atongoria tũkĩrevolt na ti kwenda, tondũ William Tondũ mwathiĩte kũmũhũra, ke mwathiĩte Let me kũmũhũra. tell you, tuthi ona 2020 nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, 2023, ndiragũra ũhoro wa 2024, 2023 January, he chased me away in his office. Koguo wewe mũtongoria, rũciũ nĩ gũthiĩ ũgathiĩ kana what will you do? Eh? Nĩ tondũ ithuothe tũrĩ andũ a kĩrĩma na nĩ tũrenda kwaria ũhoro wa rwario rũmwe. No ndũngĩaria rwario rũmwe ũkĩhurunjaga andũ arĩa angĩ na ũgĩcokagĩrĩria andũ angĩ. Number two, angĩkorwo nĩ tũkũhũthĩra andũ a kĩrĩma, na nĩ ndĩraiga ũru mũno, it is totally unfair kũ capitalize na kũhũthĩra andũ ta marketer tools, trading tools. Rĩrĩa maũndũ marathiĩ wega, maitha ndũraria, ũkirĩte ki. No rĩrĩa maũndũ mahĩtana, kwahĩtana gwathũkana, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũratwĩra andũ aitũ nĩ hinyĩrĩirio. Anga rĩrĩa maũndũ matarahĩtanĩte rĩ, Ndwaragia. Nĩ atĩ ũratwĩkagĩra? Tanjĩra nini, senator, kũringana na ndĩraigua mheshimiwa akĩaria haha mũmbunge rĩ, nĩ ta gũthũkire. Na ndĩraigua ngwatanĩro yanyu ta atongoria nĩ tegĩte mũnju. Ah, ndikwenda kwaria ndeto icio ciario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩoĩ standing order ona cia mbunge, ndũngĩaria mũndũ ũtarĩ ho. Ĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo right of reply, acokie ĩ ndeto icio auga arĩ na ira, mũndũ ũcio ndarĩ haha, koguo ndangĩcokia. Ũhoro wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuga atĩ abangire andũ gwekwo gwekwo kũu nĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ. Ndingĩkararia na ndingĩheana ndeto ũrĩa gũtarĩ, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega hingo ciothe tũkorwo tũkĩaria twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ ma na nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria tũkaria ũhoro ndeto ĩtũgũta hwainĩ ona gũkorwo ũgĩcirũnga. Kawanjikũ ndaigua uga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ nĩ gũtuĩkire andũ mabangwo, tondũ nĩ gũtuĩkire atĩ ũrĩa nĩ agũka mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa. Icũng'wa ararĩ Laikipia araria, gũtirarĩ na mbara na nĩ kũroĩkaine nĩ agũka na gwatangatha nĩ agũka. Koguo rĩ, ndigwĩciria na meciria makwa kũrĩ mũndũ ũngĩbanga ndeto ta icio ĩ atĩ mũndũ oke tondũ ng'ania nĩ agũka. Na tokuo gwiki mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa rĩ, to kĩamba athiĩte gwiki, nĩ athiĩte kũndũ kũngĩ, ararĩ Laikipia. I'm giving you example, ararĩ Laikipia na arĩ Laikipia araria maũndũ marĩa araragia na ararĩkia. Ndikwenda kwaria ũhoro wa cia gĩa kĩamba tondũ nĩ kwa Kawanjikũ na ndũngĩkĩ ndiuma kuo, no nĩ ngũĩ o nĩ ma tondũ ngurubu ingĩ tũkoragwo nake rĩ, nĩ nguonaga ũmũthĩ. In fact, we even talk to na women rep witũ Jane Wangeci wa Kagiri, tuma nake mũcemanio tũkũbolaga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo title cia kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩa kũrĩa Rikie. Twathiĩ kũrĩa kwa NLC, National Land Commission, twa follow, twakinya handũ anjĩra atĩrĩrĩ, na ndĩna mũcemanio, no ndĩrona tondũ nĩ twa group rĩ, nĩ ndĩronete kwĩna mũcemanio, which is a very good thing, tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo ĩyo TVET ũraigua rĩ, nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ anake aitũ. Ona ta gwitũ twĩna TVET icio na nĩ ũkũririkana nĩcio cia launch even the last time. Ta rĩu twĩna ithatũ, twĩna ĩngĩ ĩ kũndũ gũgwĩtwo harĩa hetagwo Marina, Laikipia East, twĩna ĩngĩ ĩ handũ hagwĩtwo Mũhwatetwo, Laikipia West, twĩna ĩngĩ ĩ handũ hagwĩtwo Posta, tondũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ anake aitũ o toguo auga arĩa matahotete gũkinya kũndũ gwĩtwo kĩ University. Kĩrĩa itarenda kũingĩrĩra rĩ, tondũ guoko ũtakomeire rĩ, ndũkanagũkanĩre. Ndeto icio auga rĩ, niĩ ndikwenda kuga ĩ kana ca, kana ca. Koguo no igua ndiuma kuo. Kũratuĩka atĩ nĩ mũroerwo njũgũma nĩgetha Rĩu ndũĩ wathani nĩ ũrĩ tofauti, no niĩ ndirĩ ndona handũ nguoerwo njũgũma. Niĩ wabici ĩyo nĩ thiĩte ya deputy Kana president, marahũra atongoria anini. Nĩ thiĩte ya deputy president, no noko No, no, nĩ thiĩte Kinyua rĩ. Nĩ thiĩte ya deputy president, nĩ thiĩte ya president, gũtirĩ, nĩ thiĩte ya ministers, gũtirĩ kũndũ itathiĩte. Koguo rĩ, kuga atĩ kwĩna kũndũ oirwo njũgũma rĩ, ona family rĩ, family mũndũ rĩ onaga a family mũciari wake in a different way. Na nĩ ũkũigua nginya mũciari mwana akiuga atĩ niĩ ndiendetwo tondũ wa gĩtũmi kĩana, no mũciari no ũrĩa, na nĩkĩo itangĩrũgama haha njuge ngararie ũguo kawanjikũ auga, tondũ nĩwe Senator rĩ. Nĩwe. Koguo niĩ Wambe wambe werewe senator, tondũ senator e senate na haha he kĩndũ, na nĩguo ndakwĩra mbara ĩno nene ĩrauma kĩndũ kĩretwo atĩ kwĩna andũ mareita generational change. And it is not okay maina atĩ ndakuona na na ũmwĩre ithe ũtire nake ũmũthĩ, na ndirĩ ndamuona handũ mathiĩte makanyitana na ndĩndĩ anda oerwo njũgũma eke mũcemanio na amwĩte gwake mũciĩ one rũciũ. Ndwaiguire mũthomi Njoki Reke njuge, reke njuge. Akĩaria maina mũthomi Njoki Akĩrĩkia. rĩ, mũthomi Njoki akĩaria rĩ, na akĩoya maiki akiuga andũ nĩ mahũragĩrwo thimũ ndĩndĩ onwo rĩ, what did he amaanishaga kĩ? Amaanishaga kwĩ andũ moyaga thimũ makuona na mũtongoria ũrĩa nĩwe ũcio nanga twagĩrĩ nake. Ĩ tondũ senator no angiuge atĩrĩrĩ, ĩ ndirĩ wamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũthomi Njoki ndarĩ wa ti wa Kĩambu, no akiuga ndĩndĩ e mũcemanio gwake Tharaka, arĩa moyanagĩra thimũ mũhũre ũmũthĩ, tondũ ithuĩ mũrĩ njĩraga nũ ngwĩta na no itegwĩka atĩa, itegwĩta. Nĩkĩo ngwĩraga senator atĩrĩrĩ, probably we rĩ, he's in good books, tondũ rĩu nake senate rĩngĩ matirarĩrĩti na ndĩndĩ mũno. Ndĩndĩ ngwĩre ũhoro wa ma nĩgetha mũndũ ũyũ atige kuga tũtirarĩrĩte na ndĩndĩ. Ndĩndĩ rĩ, okĩte Laikipia, oka Laikipia rĩ, Kũu. Agoka handũ hetagwo Makutano. Kĩhoto kiunio ta mũgete, agoka Makutano, akarũgama mũcemanio-inĩ, akaria na ndarĩ kuo. Ĩ, no ũhoro reke njuge no korwo harĩa ũrenda kũrũnga mũcemanio ũcio, ndarĩ kuo, ndĩndĩ arĩ kuo, na ndĩndĩ akarũgama akauga atĩrĩrĩ, na Kĩnyua senator rĩ nĩ mũndũ mwega, ona nĩ commissioner, akarũgama na akauga niĩ nĩkĩo nditarenda ũhoro ndũĩ guoko ũtakomeire ndũngĩgũkanĩra. Niĩ ndĩndĩ rĩ, ona to ũguo, reke rĩu ngwĩre, ndĩndĩ rĩ, gũtirĩ ona nĩ kũbanga tũra no tũkũmĩta harambĩ. Na harambĩ handũ ha gwĩtwo rĩrĩ Kĩamariga. We nĩ ũrabanga. Harambĩ handũ ha gwĩtwo Kĩamariga. Tondũ ũria senator kana nĩwe ũrabanga. Nĩ kũbanga. Bas, nĩ ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria, nĩ ũyũ ũretigĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Angĩkorwo wonwo ndĩndĩ Aca, ũgũbangĩrwo ũguo kwĩna rĩ. rĩrĩ, kwĩna maũndũ andũ mekaga atĩrĩrĩ, ũkagĩa na meciria maku na ũkama progress tarĩ guo kũrathiĩ na mbere. Niĩ hakwa rĩ, we nĩ ũranyonire na Kĩmani ũcio gwĩka ndũranyona. Nĩ ndakuonire. Ndinaigua thimũ icio. Kĩmani no akorwo atarĩ ũgwati-inĩ ũcio mũno. Aya, okay. No Rĩu rĩ, ndĩrakwĩra, we wenda, ndakwĩra, we wenda, naigua nĩ acenjia, nĩ ehera hau. Rĩu rĩ, nĩ ndauma level ĩyo, nĩ ndathiĩ Rĩu level Kĩmani ĩno we ĩngĩ. igũrũ. Nĩ ndehera, nĩ ndathiĩ level ĩngĩ. Ndamwĩra atĩrĩ, na tũrĩ nake haha, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, chairman witũ wa National Assembly wa budget kamĩtĩ ĩrĩa ũkoragwo, nĩ tũkũmwĩta oke gwitũ. Gũtirĩ mũndũ, ndigwĩciria niĩ kũrĩ mũndũ ũroria ũrĩa ũngĩ kĩrĩa gĩbataire gũkorwo gĩgĩkwo rĩ, nona rĩu Senator no akorirwo akĩhenania maina. Ndakĩhenania kĩ? Atekwĩra raia, reke Ndĩraria- ngwĩre, ũhoro wa mũndũ ma ũrĩa ũrahũragwo mbara ĩrĩa nene rĩ, andũ aya angĩ matanaumĩra ũguo ũraigua ihu nĩ rĩteire nguo rĩ, nĩ ndĩndĩ, tondũ hingo ciothe ũraigua nĩ ndĩndĩ. Ona mbara ĩno nĩgetha ĩkinye haha rĩ, the bone of contention ĩratuĩka nĩ ndĩndĩ. Ndĩndĩ he mũndũ ũramũ propel, ndĩndĩ he mũndũ ũramũtindĩka, ndĩndĩ he mũndũ ũramũikia agarũgama 2032, which is very unfortunate, tondũ from where I Nĩguo sit, mũreka. from where I sit, let me tell you, you can never stop anyone from having ambitions. Ndũngĩhota kũrũgamia mũndũ wĩna ta rĩu Kinyua rĩrĩa augire nĩ ekũrũgama, maya Ngai ũngĩamwĩrire Kinyua ndũgũthurwo, nĩ mũngĩahĩtanirie nake, tondũ andũ madrivagwo nĩ ambitions ciao. Ona nĩ rĩrĩa ndarũgamaga, nĩ ambitions idrivaga mũndũ. Koguo rĩrĩa hakinya to a level such that atĩ mbara ĩno rĩu ĩrakinya haha, tondũ nĩ gwatuĩka Na nĩkĩo ũraiguire president akĩarĩra mwena wa Naikuru, araiga inyuĩ anake rĩ, we all agree, we gonna mentor you and there is nothing wrong. Ndũrĩ warĩguo mũcemanio ona ũmwe ndĩndĩ arũgamĩte akiuga nĩarenda gĩtĩ gĩa president. Kũrĩ maũndũ mũrabanga tũtaramenya inyuĩ anake. No, you know, let me tell you. Wakawanjiku. Reke ngwĩra ũrĩa maina, gũtirĩ mũndũ ũgĩragwo nyũmba kwa mamu wao. Correct. Akerwo rĩu ũka nĩ wakinyia mĩaka Ũrũgame. ũka ũrũgame ũtuĩke president. Gũtirĩ ambitions icio ũrona tũgĩthianie nacio rĩ, na at any given time we must all agree at one day William Ruto nĩ agathiĩ retire, at one day Mheshimiwa Rigathi Gachagua nĩ agathiĩ retire, so we will take over from this country. Na nĩkĩo rĩguo president akiuga it is true, we must mentor you tondũ nĩ inyuĩ mũga succeed, mũgatũ succeed wona twathiĩ retire. No rĩrĩa wagĩtuĩka mwanake kana gategwa nĩkanjia kwĩruta ũrĩa karĩhaicaga ĩyo na gĩcego gwaku, ndũrĩ wakora ndume ĩrĩa nene rĩu ĩkĩhũra kau atĩ tondũ nĩkageririe gũkinya, nĩ kũmenya menyaga ndingĩticana nako tondũ no kanini, no nĩkarĩkinya, no karĩkinya hakahote gũkinyĩra. Ũguo na ithuĩ harĩa tũrĩ na bũrũri na rũrĩrĩ rwitũ harĩa tũrĩ naruo, what we are talking about, that unity, twarie ũhoro wa unity ĩyo rũcinĩ na twarie ũhoro wa unity ĩyo hwainĩ, no gũtigatuĩke atĩ rĩu mũndũ ũrĩa wothe wĩigĩrĩirwo gĩbũi na mbara ĩno yothe, it is directed to one person, tondũ ena ambitions ya gũgatuĩka president maybe mũthenya ũmwe 2032 kana 2042, whichever time Ngai akamũhe, to Ngai nĩwe ũheanaga mahinda na gĩtĩ nĩ Ngai ũheanaga. No gwakinya nĩ kĩayũkĩrio ũguo o harĩa tũrarĩ na Uhuru wa Kenyatta ũkagũthwo njũgũma, tondũ gũtibatiĩ gũkorwo mũndũ ũngĩ o tiga Maina. It is quite unfortunate. Okay, reke tũmĩtwĩkĩre nĩgetha tũgĩcokereria tũke twarithie na mbere ndereti ĩno, na no tũkwaria ndeto ingĩ ciĩkuo nyingĩ mũno makĩria ithiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro, na nĩ tũĩ mwerekeire gũtwĩkĩra kĩana, nĩ tũkwenda kũmenya mũratũcirĩra. Ndũkario wa Maina ngĩnda. Mũratũcirĩra atĩa. Reke tũgũtwĩkĩre nĩgetha tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũteretanga thĩinĩ wa tabarĩra ya Nditimũrano hwainĩ wa ũmũthĩ, tũgĩcira ciĩgiĩ mũciĩ, ciĩgiĩ kĩrĩma, ona ciĩgiĩ bũrũri. Ndũgathiĩ kũraya. Niĩ reke ngwĩre. Ũrerorera Kameme TV. Nilikutengenezea kitu. From different worlds come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi we narudi. Family business is everything. The Beauty and the Beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Nyitanagĩra naniĩ DJ Kariz Na niĩ Wangarĩ wa Macaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama akamuita kamama. Hey. Kamama pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo Huyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii, mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Eh, mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oya, ngatho cia mwanya cia mwanya nĩ twagĩcokerera nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũratwamũkĩra wega harĩa ũkĩrĩ. No twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na tugakwarania nĩ kwenda na tigũgĩtua cira, na tugaga ĩ yandũra mũno ningĩ tũtiugaga ũgakĩoe kahiũ ndoko tũgagĩthĩnja ndithemba. Tũtanĩingĩra thĩinĩ wa ndeto ĩngĩ haha, Mheshimiwa Senator, hena ndeto ĩ haha yario ũmũthĩ nĩ mwaria wa ũrĩa ũkĩaragia on behalf ya wabici ya president ũrĩa ũrakĩrĩ ho, na nĩ atĩ nĩ mũmũimĩte mbeca completely, atĩ thaa ici President Uhuru Kenyatta arambindwo ahũthĩre mbeca ciake cia mũhuko thĩinĩ wa wabici na thĩinĩ wa kũrĩha nginya aruti a wĩra nĩ tondũ nĩ imĩtwo budget. Okay. Ũhoro wa ma nĩ atĩ angĩkorwo hena budget yallocateirwo harĩ mũndũ na to president wiki, even in our counties, angĩkorwo hena mbeca ibataire gũthiĩ harĩ na nĩ ciĩtĩkĩrĩtio kĩwatho ibataire gũkorwo igĩthiĩ, na hatirĩ gĩtũmi ona kĩmwe tiga no gũkorirwo atĩrĩrĩ gũtirĩ na exchequer, tondũ rĩmwe nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ nĩma wathiĩ thĩinĩ wa treasury rĩ, gũgakorwo gũtirĩ mbeca, ũgakora nginya ona ta bunge, tondũ ndĩ commissioner, ũgakora ona mbunge rĩ nĩ marenda gũthiĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya kamĩtĩ, makwendaga gũthiĩ Naivasha, na makwendaga gũthiĩ gwĩka investigation kũndũ, tuge ũndũ ũrekĩka, ĩkorwo nĩ ta kĩganda gĩa kahũa, kĩa macani, kana ona ici cia cukari, maũndũ ma gwĩkĩka, ũgakora ona kĩndũ gĩgwĩtwo bunge kamĩtĩ nĩ aremwo nĩ gũthiĩ tondũ wa gũkorwo gũtarĩ mbeca nĩ ũndũ wa kwa exchequer. No angĩkorwo watho nĩ ugĩte clearly ũkauga mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo mbeca, hatirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩbataire gũkorwo gĩkĩgiria wabici ĩyo, either nĩ ya retired president ĩkĩheo mbeca, either nĩ ya current president, either nĩ ya deputy president, either nĩ mbunge kana nĩ ministry yothe, yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩheo mbeca tondũ nĩ watho ũhĩtũkĩtio. Kĩndũ kĩhĩtũkĩtio thĩinĩ wa mbunge rĩ na watho ũgatuĩka rĩ, gũbataire gũkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo. Kĩrĩa gĩbataire gũkorwo gĩgĩkorwo wabici ĩyo ndĩraheo mbeca no ũndũ ũmwe nĩ gũkorwo mbeca iria cionganĩtio nĩ thirikari rĩ, hihi KRA rĩ ndĩhotete gũkorwo ĩkĩ target yao thĩinĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhoro wa exchequer, ĩgakorwo atĩ mbeca itirĩ kuo cia kũheana. No angĩkorwo gũtirĩ mbeca ciĩkuo, hatirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩngĩgiria akwa akĩheo mbeca ciake. Tondũ rĩu mĩaka 2 rĩu anga thaa ici, tondũ kwa ihinda mara confirm kuma kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ mwamonirie mũgongo. Ndigwĩciria nĩ ũhoro wa ma, na mũndũ ũrĩa ũngĩtarĩria mũno rĩ, tondũ no aigua nĩ ndakwĩra ndĩ thĩinĩ wa commission rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ rĩ akoragwo arĩ thĩinĩ wa Budget and Appropriation Committee ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Ndindi Nyoro, na it's a very powerful committee ĩrĩa yarokĩtaga. In fact, I remember nĩ ndĩrathiaga thĩinĩ wa kamĩtĩ yao na nga explain, tondũ ndĩrarĩ thĩinĩ wa ndĩrarĩ chairman wa finance, ngathiĩ ngauga ithuĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ tũrenda mbeca ici, tũrenda kũhũthĩra ũũ no no ũũ. Aya nĩo mathiaga, ũgathiĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ũga explain, na to mbunge, ministers othe mathiaga maka explain mbeca iria marenda, makerwo atĩrĩrĩ, tũtikũmũhe mbeca ici kũringana na mbeca iria twahota kũngania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ ici. Koguo ũka explain atĩrĩrĩ, ũrenda kũhũthĩra mbeca ciaku, ũgatarĩria wega. Aya nĩo maheanaga mbeca icio. Hihi mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ rĩ no akorwo in a better position, to Gĩkũyũ kiugaga kĩmenyi ũmwe ndatũraga. Na we nĩwe ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, hihi no atarĩrie wega mũno makĩria. No in terms of watho, mũndũ mbeca cianahĩtũkio kana watho ũkahĩtũkio, kĩrĩa ministry ĩno ĩheo mbeca ici, kĩrĩa commission ĩno ĩheo mbeca ici, gũtirĩ mũndũ ũbataire gũka between we na kũheo mbeca icio angĩkorwo watho ũcio nĩ mũhĩtũkie. Arĩa mangĩkorwo makĩhota kuga ĩhĩ tibataire gwĩka ũguo no kamĩtĩ ĩyo ya Budget and Appropriation Committee. No na marĩkia gwĩka ũguo rĩ, no nginya matware thĩinĩ wa mbunge nĩgetha maũndũ macio marauga rĩ maadoptwo thĩinĩ wa mbunge nĩgetha metĩkanĩrio namo. Koguo hihi mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ rĩ no atarĩrie mũno in terms ya maũndũ macio tondũ arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Mheshimiwa Kanjũgũ, nĩkĩ kĩratũma maybe president wa kabere ahane gũtuĩka mũndũ frustrated nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo kwa ihinda rĩrĩ? Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma agĩe na pressure nawe aikarire mĩaka 3 William akĩrĩhaga office yake personally na akĩrĩhaga andũ a wĩra na agĩkĩra ngari maguta. I mean, we nĩwe mũrugi na kuonania gũthiĩ against the law. Deputy, William Was the arĩ deputy deputy. president, yes. Ndarĩhagĩrwo wabici? Ona irio iria ciarĩagwo ofici ya the deputy president nĩwe mwene wagũraga kuma mũhuko wake. No, njĩka na njĩka itirĩ marũrũ. Nĩguo ngorwo reka ndagũka ngaiga atĩrĩ, ndakae gũgĩciria atĩrĩrĩ, tondũ nĩwe wonanirie kuna watho, tondũ we nĩonanirie kuna watho ona nĩkĩo William ona deputy Ruto ndarĩ na president. budget. William ndaragia. Rĩu amenyaga agatuĩka harambĩ, ageka atĩ akang'ang'ana, ũrĩa ũtwaraga cabbage agatwara. We sure ndaheagwo budget? 100%. Ngari ciake iru ciathirire no mũkĩnyua nĩ mũira, tondũ twagĩtũra nake kambĩini, nginya mekanika ciathondekagwo nĩ makanika wa hau Dagoretti Corner, akamwĩra niĩ rĩrĩa ũkaingĩra nĩ ũgeka atĩa, nĩ ũkandĩha. Koguo Uhuru wa Kenyatta nĩ atige kũnegena. Number two, obici yake enayo, tondũ obici ĩrĩa aheirwo nĩ thirikari, mbeca ciake ciumaga State House, Office of the President, nĩho tũikĩrĩte mbeca cia gũkĩta for the all the former presidents. Kĩnyitagwo nĩ mũndũ, he mũndũ kĩnyitaga hau? Hau noho ndĩ, nĩho ndĩ ndĩroka nĩgetha tũtigithũkanithie maĩ kana ngano na thawani. Aheo rĩ, personally rĩ, aheirwo office ĩrĩa ya occupyagwo nĩ former president, mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, ĩrĩa ĩkoragwo Nyari, which was renovated na ĩgĩthondekwo ĩgĩkĩrwo to his standard, na akĩrwo aingĩre a occupy office ĩyo. No we personally hena office ĩrĩa endaga akomborerwo nĩ thirikari, which is not okay. Why not Private okay? office yake we personally arenda ĩrĩa we akĩte, we nĩwe landlord, athiĩ akomborerwo ĩyo yake e landlord we mwene na Aisha. akĩrwo office. I'm telling you, ona ũngĩria ũngĩra andũ aku makũrutĩre marũa na statement ĩkũrutĩtwo yarutĩtwo, I think from last week, nĩ office of the spokesman of the Office of the President agĩtarĩria number 3 nginya ngari iria ciothe etĩtie. Gũtakĩrĩ mũgũtakĩmũhete. Let me tell you, etĩtie, ngwĩre kĩrĩa ngari iria etĩtie. Kĩwatho, Ĩĩ. iria agĩbatiĩ I'm telling kũringana na you, watho. yes, menacio etĩtie ngari ya mbere ĩrĩa etĩtie, etĩtie ngari inya at a cost of 140 million, to ngoragwo thĩinĩ wa committee ya budget, so I know. Na ngari ya mbere nĩ Range Rover Vogue first edition ya mbeca cigana? Ciringi milioni 51. The second one nĩ ngari ĩgwĩtwo Mercedes Benz S500 ya mbeca cigana? 66,000. Ya kana ngũtarĩrie, Toyota Land Cruiser VX ZX ya mbeca cigana? Milioni 22. Ya mũico nĩ Toyota Fortuner is worth ya milioni 10. Okorwo ti mũnengere auge tũtige kwari, yes. Mwaria wake kĩrĩ waria thaa ici. Adriana, mũno, you know, let me tell you, let me tell you, let me tell you, reke ngwĩre, let me tell you, it is there, it is in public domain. Ciĩho, It nĩ is neane. iho, nĩ neane, nĩ mũgũrĩre. No rĩu kĩrĩa ararũĩra makĩria mũno na ti ũhoro wa ngari, na ngari ciake ciĩkĩragwo maguta na kandi, tiga we, nginya mamu wake. No kwaringana gwatuĩka no mwaria wa wabici yake akiuga ũndũ ũcio I'm ti telling you, mwandĩke. nginya mamu wao. Ona aruti a wĩra maitũ ngina nginya security Kandi kandi gũtirĩ. Kandi ya nĩ ĩrĩkũ gũtarĩ, ndatwĩre nĩ ĩrĩkũ gũtarĩ kandi yake ya maguta ũguo ĩkĩragwo nĩ Total na ĩneanagwo nĩ thirikari, ĩrĩhagwo nĩ thirikari. Ũyũ nĩ dispute mĩrĩ yario haha. I'm totally disputing wa kĩrĩa. Na ndakwĩra, you know that is their case. No thĩna mũnene ndũraumĩra ngari, thĩna mũnene ndũraumĩra Aruti a wĩra. maguta Aruti na a wĩra aruti a kũrarĩha. wĩra. Thĩna mũnene marĩhagwo nĩ State House. State House ĩngĩkwandĩka wĩra ũmũthĩ, let me tell you, gũtirĩ mũndũ ũtarĩhagwo mũcara nĩ thirikari. The first charge, tondũ tiwe wĩyandĩkĩire andũ acio a wĩra, mandĩkĩtwo nĩ thirikari, the first charge ĩkoragwo ĩ ya kũrĩha mĩcara, na mĩcara ndĩthiĩ ĩgathutũkanio, ũyũ nĩ wa obici yao, amba ũrute haha payroll, ũyũ no ũrĩ mũrute, tũkwamba kũrĩha aya. The government does not work like that. No the bone of contention ĩrĩa nene makĩria nĩ private office yake ya the former president, tondũ nerirwo obici ĩrĩa tũgũkombore, tũgũkũnengera, nĩ ĩrĩa yarĩ ya former president Mwai wa Kibaki, na nĩ twa renovate ici cabi. We akiuga we yake rĩ, arenda ĩrĩa yake private tondũ nĩwe landlord, nĩgetha ĩgũra ĩrĩhagwo ũrĩa ĩgwĩka atĩa. No, Ĩrĩhagwo ũrĩa ĩkwenda. Ndienda kũ dispute ũguo tondũ e thĩinĩ wa kamĩtĩ ya Budget and appropriation no kihoto mwanya na fitina mwanya. Ah, ndigwĩciria no auge, no oke auge ti mũrĩhe na maũndũ macio ma obici yake matarĩ ho. Ah, ngari rĩ, no gũkorwo gũtarĩ mbeca, we nĩ ũĩ tondũ ũrarĩ o bũrũri ũyũ kũrĩ ihinda aruti a wĩra maraikarire thikũ 10 irahĩtũka matarĩ arĩhe na Uhuru, tondũ ndangĩkorwo arĩ exception rĩ, he can still suffer the same fate. Ah, tũtigathondeke atĩ maũndũ macio arauga mothe rĩ atĩ nĩ Na maheni. Nĩ ma maheni, tũtingiuga ũguo. Niĩ nĩ njũĩ tondũ ndĩ thĩinĩ wa mbunge, ndĩ thĩinĩ wa commission. Mbunge ĩno ngoragwo nĩ ũgũkora nginya majority leader na minority leader ona commissioners, nĩ ũgũkora rĩmwe ngari tina maguta na kũraga nĩkĩ, tondũ wa ũhoro nyambĩrĩrie kuga ũhoro wa exchequer, na ndĩrenda kuga kwĩna ill intention ya kuga atĩ ndũkũmũrĩha, tondũ na ithuĩ rĩ, rĩrĩa tũraga nginya maguta rĩ, tũtiraga tondũ kwĩna ill intention, no rĩrĩ nĩ ũndũ wa kwĩna thĩna wa thĩinĩ wa ũrogoti wa mbeca, to bũrũri witũ rĩ, thĩinĩ wa mbeca iki ũgakoraga biũ exchequer nĩ yaga, na to yo iki wakora nginya officer kana ona mũmbunge nĩ athiĩ thabarĩ cia gĩthirikari, ũgakora biũ kĩndũ gĩgwĩtwo ta per diem yake rĩ, nĩ aikara atarĩ mũrĩhe. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mbeca gũtarĩ, gwakorwo gũtirĩ na mbeca. Angĩkorwo ĩyo nĩyo issue rĩ, that one ndingĩkorwo nake, tondũ nĩma is not only is not, is not special to him, nĩ andũ othe maragera around the same thing. Ona waigua andũ makĩgoma makĩrwo rĩ, tũramera atĩrĩrĩ, ona mandagĩtarĩ rĩrĩa tũraragia tũrameraga, ĩtĩkĩrai, ĩtĩkĩrai, tũtirĩ na ũru, ona tũtiregete mbeca icio mũrauga nĩ tũkũrĩha, nĩ twĩtĩkĩrĩte, ona nĩ kĩhoto kĩanyu, no kũringana na ũrĩa kũhana thaa ici rĩ, tũtirĩ na mbeca kĩ njiganu, tũtirĩ na contentious. No kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, haha angĩkorwo biũ na ngenda kuga watho, angĩkorwo nĩ watho mũtue, na tondũ nĩ andũ mecirie na andũ magĩthondeka na tũgĩikara thĩ, nĩ bũrũri wa Kenya watuire. Rĩrĩa mbunge yatua rĩ, nĩ bũrũri wa Kenya watua uga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ abataire kũheo obici ĩno, na angĩkorwo kũringana na ũguo kawa, na nĩkĩo nyambie kuga with a lot of kĩrĩa kũrora, nĩ njũĩ Kawanjikũ he'll have more information about budget kũngĩra, because he's in that committee. I used to go in his committee. In fact, I used to persuade him, ngamuthaitha muno, Kanjikũ, ũkĩrĩa ndĩkinya rĩ ũbange, because he has more information about the budget of this country, tondũ e thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Hau noho ngugaga atĩrĩrĩ, na nĩho nyendambĩrĩria, angĩkorwo biũ maũndũ maya mothe nĩ mahĩtũkie rĩ, hatirĩ gĩtũmi kĩa kĩ kĩa wage kũrĩhwo. No ndũngiuga to mũthĩ tũngiuga nĩ tũhete speaker nyũmba ĩrĩa ĩallocatĩtwo speaker ĩ Karen, nawe mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ auge nĩ atuĩka speaker, nĩ twamũtua speaker, auge arenda gũikaraga Mũthaiga, ĩhiĩ tondũ nyũmba ĩrĩa ithuĩ twĩ nayo rĩ, ĩrĩa abataire gũikara rĩ nĩ Karen, na there's nothing much we can do, tondũ ĩyo nĩyo abataire gũikara. Ta State House rĩ, ĩrĩa tũnĩ nayo rĩ, ĩ haha rũgongo. Ona ũngĩtuĩka president ũmũthĩ, Kawanjikũ rĩ, ndũngĩthondeka atĩ ũrenda gũikara Embakasi. Embakasi. Tondũ ĩyo nĩyo twĩ nayo na nĩyo ngĩ tũngĩ renovate. Hau nĩho ndĩra nake, no angĩkorwo hau nĩho issue rĩ, tondũ harĩa niĩ ndĩrĩ nĩ atĩ ũhoro wa watho rĩ, no nginya tũũrũmĩrĩre. And thank you. Kũringana ngũcokia hau hanini, ndona mwaria wa thirikari nĩ aria. Na arauga atĩrĩrĩ, the act also specify that arutwo mĩrongo andũ 33 a former president Aruti a wĩra. othe nĩ andĩke wĩra. Erĩ nĩo matarĩ marandĩkwo wĩra na former president ndarĩ ara submit list yao, mũndũ mũretwo James Kariuki na Kanze Dena. Koguo metereire controller wa State House, former president asubmit marĩtwa mao o ta ũrĩa Kinyua mekaga matuĩka commissioners. Mũndũ nĩ aheagwo ka advantage ka andũ erĩ kana atatũ a wĩra, so you submit who are going to be your work, andũ a kwago wĩra. Koguo mwaria wa thirikari arauga atĩrĩrĩ, among those people, andũ arĩa atigĩtie nĩ erĩ maconfirmwo list-inĩ ya staff. No ũhoro wa ngari, ũhoro wa obici, I mean, tweherie fitina na ũhoro na ũma kando. Aya, thank you. Nĩ wega mũno, ndaigua mheshimiwa na ndamũikarire hakuhĩ tene no kũingĩre wĩra. Okay. Ah, reke tũme ngĩrĩ mbunge, reke tũige mĩario haha ya atongoria aya makĩaria mũthenya wa ira na maũndũ maitiganĩte megiĩ kĩrĩma, then tũcokererie na ndereti. Ukienda ũngĩthiĩ haha Laikipia North rĩ, registered voters na ni kwetu wakuwe ni 40,000. Member of Parliament wa huko apewe 100 million vile ambavyo inapeanwa sasa. Wachira Karani apewe mara tatu ya hiyo. Ule wa Laikipia apewe mara nne. Ule wa Laikipia East apewe mara mbili. Ukienda mahali kunaitwa Ruiru, mbunge wa Ruiru naye apewe mara nane ya hiyo, kwa sababu naye ana watu wengi ambao anawakilisha. Mbeca igaiwo kulingana na wingi wa andu, niguo murauga, na ni vizuri tuendelee kusema hayo maneno. Undu ungi ngwenda kumwira andu aitu, ni ndathikiriria na ndaigua muno wega ndio haha ndaigua mundu kwerwo atiriri ati Mugambe ni manyitanite kuria kwao kuria Western ni moka na moka na twauga nĩ wega. Ũrĩa kitũrenda nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, ithuĩ twarie tũrĩ kĩndũ kĩmwe, nyũmba ĩmwe ĩkaragia ũndũ ũmwe. As leaders from this region, we must demand an equitable share. Lakini formula ya kugawa pesa, Senator, unajua hiyo formula sio hawa wananchi wa Laikipia wanatengeneza. Hiyo formula inatengenezwa na Senate mahali wewe unakaa. Sijaona siku hata moja umepeleka mswada ya kugawa pesa vile unaambia wananchi hapa. Enda bunge uwaambie kwa bunge. Create narratives that do not exist. Unity will be achieved just like economic development. The economic development that Your Excellency are working on is through the bottom-up economic transformation agenda. Inaanza huko chini ikija juu. The same, unity is bottom up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani mkubaliane. Because kama kwako nyumbani hakuna amani, hamwezi sikizana Kenya. Utoke hapo msikizane kwa kijiji, mtoke hapo msikizane kwa location, mkotoke hapo sub county, county, region mpaka Kenya. And that is what we are trying to help the president to do. Tusichangie maneno ambayo haina maana, inagawanya watu. Unajua sisi Kikuyu yetu ni kidogo, tuko na vocabulary, tunajua Mwathani agocwo, Moriega, Ngai no mwega hapo, si ndio? Sasa tunang'ang'ana hapo. Sasa msiturudishe nyuma tena, tutafute dictionary, kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena. Tumesikia hiyo ingine inaitwa tugunia. Sasa hiyo ingine sasa, jameni, siwacha tu tuzoee hii ya Mwathani agocwo na tuendelee mbele, ama mnasema tufanye namna gani? Si namna hiyo? Na waomba jameni, kwa sababu sasa hii vocabulary yetu ni kidogo. Sasa tutachanganyikiwa hapa katikati, sisi wengine tutapotea. Lakini mimi naamini vile naibu wa rais amesema, tuungane, tushirikiane, tuweke amani, sisi wote tuchangie katika kuhakikisha Kenya yetu ni Kenya moja, Kenya ambayo Wakenya wote wanajivunia kama wananchi wa taifa letu la Kenya. We want the best for this county and for our country. Oya, thank you. Nĩ mĩario ya atongoria matiganĩte hau matongorio nĩ Senator Kinyua na majority leader kũrĩa bunge ya bũrũri Kimani Ichung'wa. Twacoka tũigua deputy president na president. Mheshimiwa, ngwamba gũkũnengeria mwaro arĩa tondũ nĩwe ndona watongoria mĩario ĩyo na nĩgetha ũtwĩre nĩ atĩa kũrathiaga. Twambirie neno yanyu na majority leader. Rĩu gũtirĩ mũswada ũtwarĩte bunge. Kimani Ichung'wa no arigwo tondũ nake akoragwo National Assembly. Tucoke thutha hanini nĩgetha understand genesis ya ũhoro ũyũ. Gĩkũyũ kiugaga gũtinda werũ nĩ kũũmenya. Ũndũ wa mbere, rĩrĩa twarĩ kuo last Senate rĩ, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo, twatongoragio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa twarĩ, twaugaga one man one vote one shilling. Mũndũ warĩ thĩinĩ watũrongoreirie chairman rĩ, arĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Masika Wetangula. Ona nĩ araugire ũguo arĩ kũu. Mũndũ ũngĩ twarĩ nake thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo governor wa Nakuru rĩu arĩ senator ũgwĩtwo Susan Kihika. Twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Cherargei, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo wa kũrĩa Lamu wetagwo ũrĩa Wetagwo Anwar. Ah, tũkĩageria ku agree tondũ ithuĩ tugaga mbeca ibataire kũgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ no ti ũnene wa gĩthaka. Na tũkĩaria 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 tũkĩremwo nĩ kũiguana na, na arĩa angĩ rĩ, arĩa twarĩ thĩinĩ wa discussion ĩno rĩ, yatongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. Mena mũndũ ũgwĩtwo mena Sakaja Murkomen na acio angĩ na mũndũ ũgwĩtwo Stewart Mazayo. Rĩrĩa twaremirwo tũgĩtindĩka tũgĩtindĩka tũkĩremwo nĩ kũiguana rĩ, nĩrĩo Senate yongereirwo mbeca iria nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Icũng'wa no arigwo tondũ nake akorwo National Assembly. Tũkĩongererwo birioni 50. Ona thĩinĩ wa discussion ĩno marĩ nayo ica ikuhĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro matongoretio na mũndũ ũgwĩtwo Kathuri rĩ, ona thĩinĩ marĩkia kũgeria kũiguithania rĩ, matinongerera mbeca nyingĩ ta iria tuongereirie thĩinĩ wa Senate. Hau nĩho twakinyirie mbeca icio. Discussion ĩrĩa ndĩnayo rĩ, he's missing the point. Ti ũhoro wa formula ya kũ divide mbeca thĩinĩ wa kaunti citũ. That's not the discussion you're talking about. Tũraria ũhoro wa rĩrĩ, thĩinĩ discussion yume kuma county ĩikũrũke yũke thĩinĩ wa constituency. Ũngĩthiĩ county ya Laikipia rĩ, registered voters a Laikipia county rĩ nĩ 263. Twĩna constituency ithatũ. Ũngĩthiĩ county ya Garissa rĩ, registered voters rĩ nĩ 247. 200, 200,000 na andũ thĩ 200,000. Those are registered voters. Mena constituency ithathatũ. Inyuĩ mwĩna cigana? Ithuĩ twĩna ithatũ. Tũrĩ na registered voters 263. Ũngĩka mathabu ma naihenya, angĩkorwo nĩ mbeca iragaywo rĩ, ũngĩnengera every constituency rĩ mirioni 300, mirioni 100 rĩ, ithuĩ Laikipia rĩ twagĩa mirioni 300. Mirioni 100 cia Laikipia East arĩ constituency ciothe. Wathiĩ kũrĩa rĩ, mena mena na population ya andũ 200,000 rĩ, magĩa na mirioni 600. Wathiĩ thĩinĩ wa constituency rĩ, na maraheo mbeca nĩkĩo gũthiĩ constituency ta ya mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ, ũgakora araheana aheanĩte mbeca mũno, aheana 10,000 akĩneana basarĩ. Mũndũ wauma constituency ya Rafe, registered voters a Rafe nĩ andũ ũgakora registered voter a Rafe rĩ nĩ 14,000 people. I'm telling you facts that you can check. 14,000. 14,000 people na aheo mirioni 100. Kawanjikũ no aheo above hanini, no tuge baseline nĩ mirioni 100. Registered voters a kũndũ gwĩtwo Kiambaa rĩ, as per 2022 rĩ, nĩ andũ 95,000. Ciana icio ciatũngana gũkũ Nairobi rĩ, ũrĩa aheirwo 50,000 basarĩ, ũyũ aheo 10,000 basarĩ. Mũbu ciana igĩkinya gũkũ rĩ, auga mbeca iria aheirwo rĩ, makwambia kuga Kawanjikũ nĩ mũici, nĩ aire mbeca ciao. No that's not the truth. The truth is nĩ atĩ agaire mbeca kũringana na andũ arĩa mekuo, mbeca ahota kũheana icio. Koguo ũrĩa ndĩrauga rĩ, na nĩguo ndĩrauga, na I have said this, this is not the first time I'm saying, nĩ njokerete ona hingo ya rĩrĩa twatuĩkire nĩ tũkũngĩra hingo ya BBI, hingo ya BBI twatuĩka Laikipia nĩ tũkũngĩrwo constituency ĩmwe rĩ, I said no, we are not talking about increasing the constituency. Tũrauga ũũ, tuge baseline ya constituency citũ rĩ, minimum nigetha tutuike ithuothe tũigananio rĩ, wathi constituency nyingĩ rĩ, nĩ andũ 40,000. Baseline tuge nĩ 40,000. Wathiĩ constituency ya Kiambaa rĩ, tuge gũthondekwo constituency igĩrĩ, we don't need atĩ kũgĩe na mbunge rĩ, we just need Kawanjikũ ũyũ tũikaire nake haha aheo 200 million. Gũkĩoywo akorwo nĩ ta borithi iroywo rĩrĩa kuoya constituency in a place rĩ, angĩkorwo kũrĩ thigari 20 rĩ in every constituency rĩ, ikoywo 40. Tũtirenda tuongererwo na Kawanjikũ agĩikia kura mbunge rĩ, agaikagia kura igĩrĩ. Nĩho tũrauga one man agaikagia kura igĩrĩ, one man one vote one shilling. Ũguo nĩguo tũrauga na have been very consistent. Maũndũ maya ndĩrakwĩra ti ũhoro ũcio, na I understand icio ngona I cannot ona I don't, I'm not disputing ũhoro wa kuga atĩ ndware mswada mbunge, because even on Tuesday we'll have division of revenue ũrĩa tũrĩgayaga mbeca. No ti icio tũrauga ũhoro wacio. The issue is not about the counties alone. It must trickle down. Ithuĩ tũrĩ andũ arĩrĩ twambĩrĩrie our model ni bottom up, koguo twambĩrĩrie in our wards. In fact, ona ũngĩrora mbeca nyingĩ constituency ũrĩa igayagwo rĩ, ithiaga kũvari mũno, ivaraga hanini ũndũ wa rĩrĩ the number of wards, tondũ irarorwo kũringana na nĩho hau tũrauga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo I appreciated what he said, ũtware mswada mbunge. I appreciated what he said. Ah, na arauga maundu maingi uthi uhoro wa EBEC na CRA. I understood uria arauga, but the issue is this: we must agree na gutiri kundu kuratuika ati to ni ndiraigua thirugano ĩhĩ atĩ Kinyua ũrenda arĩa matunywo mbeca ya maneo ĩhĩ ndagĩtarĩ magĩtia mbeca matiraugaga arimũ matunywo. No rĩrĩa tũrauga tũretia mbeca rĩ, niĩ ona gũtirĩ handũ ona hamwe in our discussion rĩrĩa twaheirwo bilioni 50 rĩ, Laikipia ũkĩongerereka from 4.2 billion tukĩheo 5.5 billion, gũtirĩ handũ twatunyire andũ a Mandera, tũtinyire andũ a Garissa. No tũrauga ũhoro wa igoti, mũndũ aheo mbeca iria arehaga na arĩa angĩ tũtirauga mũndũ atunywo because they have twĩna formula ĩno rĩ, formula ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ, ndĩroraga o population, nĩroraga nginya kĩndũ gĩtagwo land mass. Ta rĩu Laikipia rĩ benefit more from the land mass. Tũkũrora kwĩna index nyingĩ irarorwo. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo population, kwĩna kĩndũ gĩtagwo land mass, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ mangĩ, incentives nyingĩ ciĩkagwo nginya andũ arĩa mareka atĩrĩrĩ, andũ arĩa marahota kũngania igoti rĩao wega nĩ maheagwo incentives. Koguo harĩa tũrauga ndeto iria tũrauga haha na ngauga rĩ, nĩ mbeca igaywo kũringana na ũingĩ wa andũ. Serious, it does not ona ũngĩkorwo ũtarĩ mũthomu mũno kĩhumo, ndũkwenda ũthiĩ university ũthome, wĩrwo atĩrĩrĩ, Rabi rĩ nĩ andũ 14,000. Wathiĩ wondi ĩmwe ĩ Laikipia ĩtagwo Igwamĩtĩ rĩ, ĩna andũ 40,000. Wathiĩ wondi ĩngĩ ĩtagwo Marmanet rĩ, ĩna andũ 35,000. Wathiĩ Laikipia East rĩ, ĩna andũ ngiri andũ registered voters rĩ nĩ andũ 88,000. Wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo, nĩgetha understand ũhoro ũyũ, wathiĩ Ruiru, constituency ĩmwe ya Ruiru rĩ ĩna andũ 159,000, is equivalent to a county. County ya Samburu rĩ ĩna population ya andũ 100,000, ĩna constituency ithatũ ta Laikipia. So all what we are saying, gũtirĩ handũ ndĩrauga mũndũ atunywo mbeca. Ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Ũndũ ũngĩ ndĩracoka ndĩraigua ngĩrwo atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩraigua ngĩrwo atĩ Kinyua wambĩrĩria kuga atĩ nĩ wauga wĩ mũgĩkũyũ rĩ, nĩ you are spreading tribalism. It's not true. Rĩrĩa ndĩrauga ũhoro wa rĩrĩa ndakwĩra haha atĩ andũ a Laikipia nĩ 600, 263,000 rĩ, nĩ ndakwĩra nĩ agĩkũyũ. We are Samburu, we have Samburus there, we have Turkanas, twina Kalenjin, twina kabira ciothe. Tũraria ũhoro wa andũ acio me kũu. Ũngĩthiĩ constituency ya mũndũ ũyũ rĩ, ũthiĩ harĩa hetagwo River, ati River Road, wathiĩ harĩa hetagwo Stima rĩ, hatukanĩte andũ othe, andũ arĩa aingĩ, na with a lot of respect rĩ, andũ aingĩ marutaga wĩra tuge wa watchman rĩ, mathiaga handũ hetagwo Gaciĩ, nĩho maikaraga. Ũgathiĩ nginya Karura ka Nyũngũ, na andũ acio nĩ atukanu. Koguo rĩrĩa ũyũ araria rĩ, ndangĩaria ũhoro augage nĩ mũgĩkũyũ, atari on behalf ya gĩkũyũ. Ĩhĩ nĩ tukanĩte mũno. Wambie tiga rĩu River Road ti gwake, nĩ njũĩ kũu nĩ Westlands, I think. River Road nĩ gwakwa. River Road nĩ haku yani River Road, wathiĩ River Road rĩ, nĩ gũtukanu hau harĩ na andũ othe. Koguo rĩrĩa ndĩraria rĩ, ndĩraria ta mũgĩkũyũ, ndĩraria ngĩarĩrĩria andũ aya othe. No nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ harĩa mũndũ akoragwo umĩte, nĩ kũrĩ ya nyũmba na ya mũhĩrĩga. Na ya nyũmba ĩrĩa gũka rĩ, twamba gũtigana na ya mũhĩrĩga, tũkauga ũũ, niĩ ndĩ mũgatoriki, ndĩ mũgatoriki, na ndĩ mũgatoriki rĩ, ndĩ wa mwaki mũna. Ndauma mwaki rĩ, nĩ ngũcoka thiĩ thĩinĩ wa kanitha. Ndauma kanitha rĩ, nĩ ngũcoka thiĩ thĩinĩ wa parish. Ndathiĩ thĩinĩ wa parish, nĩ ngũcoka thiĩ thĩinĩ wa diocese. No tũcemanagie nawe thĩinĩ wa parish, no ndũrauga ndũrĩ mũgatoriki, no ndũrĩ wa mwaki wakwa. Nĩ tũretĩkanĩria ũguo. Ona athuri a gĩkũyũ no tũkorwo tũtarĩ a mwaki ũmwe, no ti ithuothe tũrĩ athuri a gĩkũyũ. Exactly, thank you. Nĩ wega tũkwamba gwĩkiria nĩgetha tũgĩcokereria Mheshimiwa Kawanjikũ akorwo akĩorera mwaro na akorwo agĩtũmenyithia ndeto ĩno wega wayo nĩ ũrĩkũ na nĩ harĩ ĩngĩ tũngĩũrĩra njĩra. Tũikĩrie, nĩ tũroka. Ũrerorera Kameme TV. Nilikutengenezea kitu. From different worlds come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi we narudi. Family businesses, everything. The Beauty and the Beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Cheza kama wewe na cheza sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Oiga nyambate niĩ no ngwambata oiga njikũrũke no ngũthiĩ nĩkĩrĩ ũngũkararia Mahoya marĩa makĩambĩrĩria nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesũ. Ũkabatirane na arata, ngoro magĩrĩre we. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu, Saa hii kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athire mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ, gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oh yes, riũa rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki mathaa mathiĩte gũthiĩ ndĩrenda twite atũinĩkĩrĩrie ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ guothe mũratwamũkĩra mũkĩrĩ nĩ ndĩramũkĩra riboti cianyu mũno makĩria ngakĩmenya tũkĩrĩ o iki na nĩkĩo gĩkwĩraga mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũtuka na ihenya. Tũingĩre he mũhecimiwa Kawanjikũ ngaigua mĩario ya atongoria aya makĩarĩria kũrĩa Laikipia. Oh, na twacoka twaigua ũhoro wĩgiĩ komerera na gakonia. Nĩ twambĩrĩrie nĩno ya mũhecimiwa. Ngwendaga kwĩra senator tondũ ndaigua ũrĩa aria na ũrĩa akiuga mbeca ibuate their contribution na andũ. Na andũ na ngũroraga nyamũ ĩrĩa arutĩtwo nĩ Kenya Bureau of Statistics, ngona andũ arĩa marutaga mbeca like even marutaga 0.9% of the national GDP. 0.9. 0.9. Andũ megwĩtwo Kĩrĩnyaga marutaga 1.3, andũ megwĩtwo Ramu, tondũ tũkĩrĩ ona andũ aitũ kuo, marutaga 0.3. So when you look at it, Nairobi nĩyo ĩrutaga the highest, 27.5, ĩgacokwo nĩ Kiambu 5.7. When you talk about, and this is a conversation I'm saying, ti ya kwarĩria street-inĩ. I totally disagree, tondũ tũkinyĩtio haha nĩ kwarĩria street-inĩ. We need to have this conversation as a house na twĩrane what are our gains and what are we intending to lose the moment now we start pushing this agenda ya mũndũ one man, one vote, one shillings. Are we gaining, and which counties are they going to gain? And number two, mĩaka 10 gĩbaũ ĩngĩgoka rĩ, will we succeed with this formula? Tũtigakorwo tũreka ũndũ. And actually there is a new statistic na no njĩre andũ aku matũhe ya kuma rĩrĩa twekire the last population Census. Census. Ciana iria ciarĩtwo after that, national Kenya National Bureau of Statistics nĩ kũrutĩte that data atĩ ũgakora county, na no wega tũkiuge ta Mandera, maciarĩte ciana kuma hĩndĩ ĩyo tũratwarana nao na Kiambu, maciarĩte ciana 300, Kiambu twĩna 400. Wathiĩ kaunti ta Nyĩrĩ ĩna 200, wathiĩ ta Mũrang'a nĩ ĩkuĩte mbũri ta tha me kũrĩa thĩ. Na ndĩrarĩ na ũndũ ũcio na Kang'ata aranjĩra Na andũ a Murang'a mokĩte gwakwa, constituency yakwa, kũndũ gwĩtagwo Ndenderu, kĩrathi kĩmwe kĩna ciana 1000. We are really trying, no ũngĩrora nuthu ya kĩrathi kĩu ya ciana icio rĩ, half of them ti andũ aya tũraria ũũ. No wathiĩ Murang'a, ciana 20, kĩrathi kĩna ciana 20. So it is something that we need to have that conversation on. Na nyamũ ĩrĩa yokĩte ĩgeretie gũka ĩgakiua nĩ NGCDF, na no njĩre ona maseneta onao marũmĩrĩre the same procedure na NGCDF, tondũ yokire ĩgĩka capping, ĩkiuga constituency ciothe irĩheagwo mirioni 140. No tondũ mbeca icio ongagĩrĩragwo o mwaka, o mwaka, o mwaka kũringana na budget ya bũrũri rĩ, ĩgakora atĩrĩrĩ, hena county ta rĩu he constituency iheagwo mirioni 135, no yakwa heagwo mirioni 175, tondũ ndĩna ward cigana? Ithano. Ithano. Na nĩkĩo niĩ ndĩrapushaga ũhoro wa NADCO, tũtindĩke tũgĩe na mo na boundaries review, tondũ na tũngĩaga kuongerera constituency rĩ, no tuongerere ward. Tuongerera ward, ingĩongerere ward ingĩ igĩrĩ rĩ, ũyũ akĩheo mirioni 135 rĩ, ndĩrĩheagwo mirioni 230. Koguo nĩ ngũhota kũgĩa na mwandandandũko kidogo wa kũgaya mbeca cia CDF. Number two, onokorwo tũrĩ ahinyĩrĩrie, to ũbatiĩ gũkorwo ndĩna constituency igĩrĩ rĩ, no ũgakora ũkona the bigger picture ya kwĩra andũ tũcoke referendum. Onao Murang'a na Laikipia kwĩ especially Nyĩrĩ na Murang'a, kwĩ nao constituency megũte nĩgetha Kĩamba ĩheo. Nĩtwaiguithania tondũ matikinyĩtie threshold ya constituency. So ngaiga it is a conversation nĩ njega ya mbeca ibuate wĩingĩ, but at the same time also, as we also have that conversation, twambe tũcoke thutha wa hema, tũtige kwarĩria nja ta andũ a nyũmba, tondũ BBI yagũire nĩ kĩu. We didn't convince our people the reason why. Number two, tũtiahotire kũmera atĩrĩrĩ, gaitũ nĩ gaka. Na waiguire Uhuru akiuga kwĩna marekĩrire ciao na ithuĩ tũrekĩra kĩ citũ. Formula ĩno yekirwo nĩ hĩndĩ ya constitution, ũgakora kaunti ta Garissa nĩ mang'ang'ana, nĩ mahota kuona constituency ingĩ ithatũ, Laikipia ĩtekuona. No kwĩ twaria ũhoro wa one man, one vote, one shillings, ona no mararia tondũ no wa Kenya makaiga na inyuĩ mũgĩkĩra one man, one vote, one shillings rĩ, na ithuĩ mũtwĩkĩrĩre atĩrĩrĩ, one man, one vote, one kilometer. Na nĩyo kuria Kinyua iga nĩyo mateithĩtie onao kwao nĩ gũkorwo tũrarora landmass. So he conversation tũbatiĩ kwĩrana ona tũgĩtindĩkaga ũhoro wa andũ aitũ na ũhoro wa Kiambu. Kiambu ta rĩu no tũgĩe mbeca nyingĩ mũno. Gwĩciria ithuĩ tũgũkorwo tũkinyĩtie milioni bilioni 30, tondũ population itũ nĩ nene makĩria. But also these are our sisters, twaingatire aya magĩthiĩ, ithuĩ ndũigua ikaraga gaciĩ rĩu, twamaingatire magĩthiĩ Laikipia, arĩa angĩ tũkĩingata magĩthiĩ Lamu, arĩa angĩ tũkĩingata magĩthiĩ Uasin Gishu, arĩa tondũ tũtingĩiganĩra ithuothe Kiambu. Koguo ona tũgĩciraga ta nyũmba rĩ, tũtikae kũriganĩrwo Mũgĩkũyũ Kenya ndarĩ handũ atarĩ. Andũ arĩa makuĩte the biggest business thĩinĩ wa Western, ndĩramakaga ngĩrora statistics ciao, tũkĩrwo biacara arĩa mahũraga biacara nyingĩ, arĩa nĩ ahũri a biacara ng'ũũ kũndũ gwĩtwo Bungoma na Busia nĩ Agĩkũyũ. Koguo no nginya tũgĩe na conversation ya nyũmba, kana nĩ andũ arĩa tũkwamba gũcokia na mũciĩ nĩgetha twambe twĩtahĩre, kana onao me marĩ o kũraihu rĩ, no tũrĩmera ũrĩa tũrenda. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njage kũgũra ũyũ tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtũrĩte tũhenetie Wanjikũ for the longest time. Niĩ ndiarĩ ho Kĩnyua nĩ hĩndĩ ndacagũrirwo, but right now mine high from where I sit, nĩkĩ gĩkĩ kĩratũgiria tũhĩtũkie that one man, one vote, aikorwo nĩwe kũrĩa? We have the Deputy President of the Republic of Kenya, we have ministers, we have the Attorney General, we have the leader of majority, we have the chairman budget, we have the chairman finance, we have Parliamentary Service Commission mundu gwitwo Kinyua. We have all it takes. No aikorwo nĩ tũrenda gũteithania rĩ, tũtige kũ whip emotions atĩ twĩre andũ tũthiĩ tũrũgame twarie ũhoro wa one man, one vote, no twacoka thutha wa hema rĩ, we are not doing anything to implement. My idea was, and actually we are trying to push that, aikorwo kĩndũ twagĩrĩirwo gũ standardize ta rĩu no ũrore ona national budget, na nĩguo ndĩrera andũ aitũ tũmenyerere tũtikagũthe kiuma irima. Ũngĩrora budget ĩno ya 4 point something trillion, mbeca iria cirathiĩ development kĩndũ bilioni 700 also, ũrore harĩa irĩ, ũrore mbeca icio harĩa irĩ. Na nĩkĩo ũraiguire Murkomen akĩarĩira arauga mwĩna barabara ya 20 billion tũrekĩrire budget-inĩ, twĩna Mau Mau Road tũrekĩrire makĩria ma bilioni 5, twĩna iyo na tũkĩendaga kũhĩtahĩra. Twambe tũrore na opposition nĩ ĩrokĩte ĩkanjia kuga mbeca cia development to devolve to the sub county, nĩgetha tũmenye Nyanza rĩ maheo mbeca cigana, similar to Kiambu. Tarĩu ithuĩ nĩ tũratindĩka tũheo duo. Ya kuma Kiambu nginya Ndumberi. Nĩ tũrapush gwakwa Rwaka tũheo nduo ya kuma Rwaka gũthiĩ Ruiru. Ũngĩrora majority of the development cia national government nyingĩ na wĩira wa ma tũcira tuge wa mwega ta wa mũru, gũtirĩ kĩndũ William atatũhete ithuĩ, na ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akĩaria ũguo. Ĩ tuge wa tũcira wa mwega ta wa mũru ĩ, na tũkĩmuoyagĩra gĩbũi na kũmũtandĩka rĩ, no oke atũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũnjĩtĩtie ngaga kũmũhe? Na nĩtwaiguithania. Koguo tũgĩcoka thutha wa hema rĩ, tũikare na andũ, na ndakwĩra also you look at the population harĩa tũrorete. Kĩnyua na cia ndiũĩ na ciana cigana, no reke njarie ciakwa, ndĩna ta ithatũ, ciana ithatũ. Twĩna mũmbunge ũcio aragweta wa Fafe, we are age mate. Nĩwe na ciana cigana? Kamwe kamwe 17. Mũndũ ũmwe. Ũmwe na atumia acio ũmũthĩ nĩguo ngũthekagia andũ akĩambanga moria atĩrĩrĩ, mũtikĩnjĩtĩkĩrie ngĩhikia igana ũna ĩ, tondũ nĩ mũrenda one man nĩgetha tũgerie gwĩ protect ona rũ. Rũciũ. Koguo nĩ conversation ĩtarabatara tũtware emotions, tũikare ithuothe ta nyũmba, tũrore mbeca citũ kũrĩa cingagĩra, na tuone kana formula ĩno nĩ gũtũ advantage kana nĩ gũtũ disadvantage, na nĩgetha tũhote kũmenya tũkwĩra andũ aitũ atĩa, nĩgetha kĩrĩa tũkũhota batara gũtindĩka. We have all it takes, na tũtikanahenie andũ aitũ rĩngĩ gũcenjia one man one vote shillings yabatara kũingĩra mbunge. We can change the law. No ya mũico tũraigire ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa bursary, and that's what we are trying to push, to standardize bursary, tũhĩtũkie watho National Assembly, tuge kũgĩe na board ya bursary. Board ĩno ĩgatigĩrĩra ciana ciothe iraheo bursary ũndũ ũmwe, mwana wa Mandera na mwana wa Kiamba. Gwatuĩka nĩ mirioni, nĩ ciringi 10,000, ciana icio ciothe ikaheo uniformly na ikagayanĩrio kuma board-inĩ cigĩũka constituency. We have all agreed o mwana araheo ciringi mirioni 10, to mbia cia basket cia bursary no tũhote gũcikia handũ hamwe na tũi establish ĩrĩa board ya gũcimanage. Ah, ũndũ wa mbere, ndũkanamake na gũtirĩ na guoya ũngĩtigĩra kuga ũciarĩtwo wĩ Mũgĩkũyũ kana kabira ĩrĩa ũciarĩtwo. Ah, nĩkĩo ũraigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wa Rabe rĩ, aciarĩte ciana 16, aciarĩte rĩu nĩ rũgano rũraheanwo nĩgetha ũmakio ndũgetĩkĩre harĩa ũrĩ. Ona mũndũ wĩna registered voters RFA nĩ 14,000, ona angĩciara ciana 16, mũmbunge arĩ wiki na araciara ũguo tondũ no ahote gũthomithia kũu rĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ o ta ũrĩa atanahota kuga, nĩ ũndũ wa maũndũ tũgĩka rĩ, nĩ twĩkaga nginya health standards cia tũkĩgaya mbeca kũu rĩ, nĩ ũndũ wa nginya health standards rĩ, waciara ciana 16 rĩ, chances are ciana iria igũ survive rĩ nĩ ciana ithathatũ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo. Mũndũ wĩ gũkũ rĩ, ndarĩria atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ Ruiru constituency ina andũ 159,000 rĩ, na ona statistics icio ũrekwo census, it was manipulated, na nĩ waiguire nginya andũ makĩkararia gũkũ makĩrega those statistics. But Agĩtwĩra cia manipulate nĩ manipulated. to favor us. They were No, manipulated. no, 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 not to no, favor us. No, this I'm can have so telling many. you. No, he did No, not no, no, listen. no, no, Ndwarĩ no. mbunge na ndũĩ. So Ndagĩkira. tukauga atĩrĩrĩ, they were manipulated. Ũiguaga andũ arĩa- They were manipulated for their harĩa ũraigua ũkĩrwo ona andũ arĩa aingĩ rĩ, haha ndĩrauga one man vote rĩ, to Agĩkũyũ mbaruhia twĩ nacio. The number I'm talking to, they are with us. Kakamega will They are benefit. agreeing with us. I'm talking to many members of parliament, they are agreeing with me. Ona to mũndũ ũngĩ ngĩngĩtaria haha ũhoro wa one man vote rĩ, ngwĩre ũhoro wa Cherargei nĩ waku, nĩ wa Nandi. No, Nandi. So it's not about atĩ wĩragwo atĩ ngo nĩ maraciara mareka, that's natural being. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, ti atĩ maũndũ nĩ macenjetie. Ah, nĩkĩ gaka nĩ karũgano kĩgeria gũkirio. Kĩrĩa tũrauga rĩ, tũtirenda kuongererwo boundary tondũ nĩ tũĩ constitution ĩrauga atĩrĩ gũbataire gũkorwo ĩrĩ 290. Ũngĩthiĩ bũrũri ta wa US rĩ, there is what we call super constituency. Ndakwĩra mũmbunge ta wa gũkũ Juja, mũmbunge wa Laikipia West, kũndũ kwĩna registered voters 110, abataire tũbataire gũkorwo na constituency ithatũ. Agĩũka gũkũ mbunge rĩ, tũtibataire kuongerera constituency, tũtirenda kuongerera constituency. Agĩikia kura rĩ, nĩkĩo iguaga super constituency, super counties, agaikagia kura ithatũ. Agreed. Agaikagia kura ithatũ. Agreed. Akĩgaĩrwo mbeca rĩ, akagaĩrwo maita matatũ, nĩ ũndũ wa one man one vote one shilling, ikagaywo ũguo. Nĩ atige gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ twĩna minister, minister ndathiaga ũhoro wa mbeca. Akwĩra atĩ twĩna andũ aya. Senator, he andũ a kũhenia. Icio no story tũraheo. Katiba yugĩte atĩrĩrĩ. Icio no story Katiba tũraheo. yugĩte atĩrĩrĩ. Icio no story Senator, tiga tũraheo. gũkũhenia. Katiba yugĩte atĩrĩrĩ, constituency nĩ 290 votes iria ũngĩikia National Assembly cia constituency nĩ 290. If you have to alter that 290, you'll have to go for a referendum. It's So agree- koguo rĩ, it's agreeable. What I'm nĩkĩo telling ndauga you- it is technical. What He I'm- maũndũ tũngĩka, What I'm- he maũndũ tũngĩka tuone mbeca, and that's what I'm supporting. Tũtegũthiĩ referendum. Tũtegũthiĩ referendum, but tuongerere mbeca citũ iria twĩ nacio, na number two, he maũndũ tũngĩka no metire tũthiĩ referendum. Wa mũico, census ĩyo Uhuru arĩ president, and we all know andũ a North Eastern ũrĩa maugaga. We nĩ So, ũĩ. so what he is telling us nĩ- kĩrĩa ũrageria kũmakio rĩ, na hau nĩho, hau nĩho tũtangĩtĩkĩra ũkĩgeria kwĩrwo atĩrĩrĩ. Atĩ no ũkĩmakie senator. Nĩ tũrũgano, ti hĩndĩ arauga nĩ narrative ĩragwo atĩrĩrĩ atĩ mũraugĩra street-inĩ. What is public participation? Public participation ĩkagĩrwo bunge, ĩkagĩrwo andũ-inĩ. I get information iria njũkaga kwaria bunge kuma harĩ andũ a Laikipia. Rĩu tũrũgano tũu kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ũthiĩ ugĩre bunge, ona twarĩkia maũndũ mothe nĩwona ona budget ĩyo yahĩtũkagia, they do what we call public participation. Public participation rĩ, ĩkagĩrwo andũ-inĩ. Ngoria andũ a Laikipia ũũ nĩguo ĩ kĩnyua ũthiĩ uge atĩrĩrĩ ũrĩa ithuĩ tũrenda. I'm a representative of people. No ũngĩrĩkia kweherera andũ rĩ, ũmetage nginya marĩtwa rĩ, nĩrĩo ũrigagwo nĩkĩo ũkaga kugaga atĩrĩrĩ wakinya handũ ũkambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ atĩ ndũbataire gũthiĩ harĩ andũ, tiga kũ whip emotions, ndũkamarĩrie ĩ tondũ matiagĩrĩire kwarĩrio, ũthiĩ bunge. Kaĩ bunge ĩno rĩ, na twĩragwo atĩrĩrĩ, na ũyũ nĩ ndiũĩ kana nĩrathikĩrĩirie president agĩtwĩra, tafadhalini na waombeni kila wakati, chunga ni unaenda kwa constituency. Constituency rĩ, ũthiaga gwĩka atĩa? Ũgathiĩ gwaku nyũmba kwarĩria u raia, raia ũngathiĩ ngamĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ haha rĩ mũrenda tũthiĩ atĩa, mũrathiĩ tondũ ndithurĩtwo tondũ ndĩ mũgĩ mũno, mũndũ gwĩtwo Maina, that's the truth, ndithurĩtwo ndĩ mũgĩ. Ũmũthĩ rĩ auma na mũcemanio na andũ acio nĩ amareheire TVET, marainire nake mamwĩre atĩrĩ, warĩkia kũrehe TVET ĩno mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ rĩ, tũrenda ũũ, no tondũ atĩ waigua ndeto icio ngwĩra atĩ ithuĩ ũthiĩ mbunge warie warĩrie warĩria mbunge, ithuĩ ti ndeto cia andũ. Niĩ rĩ, ona tawe tũikaire nawe haha rĩ, ũngĩaga gũkorwo na reporters me kũrĩa ground rĩ, you have nothing to report. We reportaga wĩ mwaria njarie. Niĩ ndĩ ta senator rĩ, nĩ maũndũ ma andũ ngamoya makanjĩra, kĩnyua ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ, our issue. Na niĩ kĩnyua rĩ, unfortunately thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ, ndithurĩtwo Garissa, thurĩtwo ku Laikipia. The difference yakwa na Kimani wa Ichung'wa rĩ, nĩ atĩ Kimani wa Ichung'wa rĩ nĩ majority leader, nĩ ekũhota kwaria ũhoro wa this area, this area na ĩrĩa ĩngĩ. Niĩ ndathurwo nĩ andũ a Laikipia makanjĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa security ũyũ ũngĩmũria ũhoro wa NPR rĩ, mũtingĩnyitana. This is the truth. Rĩu rĩ, no one ta ndĩ wa tũhũ ngiuga ũhoro wa NPR, na ithuĩ tũgũthiĩ twari na andũ a gwitũ NPR. Ngĩcoka gũka mbunge ngĩaria ũhoro wa NPR rĩ, ndĩraria from what my people have told me. We rĩ, akĩaria ũhoro wa macani rĩ, I might, I don't know whether akĩaria ũhoro wa macani, no nĩ kũrĩ macani, akĩaria ũhoro wa macani rĩ, niĩ no ngorwo itarĩ ho. Akĩaria ũhoro wa bonus Twaragia ũhoro wa nyũmba, bonus no ũthimenya. Bonus no njage kũmenya. So o Na mũndũ, barabara. o mũndũ rĩ, ndĩraria nginya arĩa kũrĩa Meru na kũrĩa kũngĩ, o mũndũ aragia kũrĩa aumĩte, na niĩ thurĩtwo njarie maũndũ ma gwitũ. So mũndũ gũka gũkwĩra atĩ ũke warĩrie atĩ maũndũ macio rĩ, ũthiĩ warĩrie mbunge, ndũkarĩrie andũ aya atĩ nĩ emotions, na nĩ andũ ũroria. Ah, Maina, Waria haha atĩrĩrĩ, ũkĩaria atĩ nĩ ũkabira, nĩ kwaria kĩmbaruhia. Twĩ hau tũikaire thĩ rĩ, twĩ hau tũikaire thĩ rĩ, twĩ hau tũkĩaria rĩ, tũraigua atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa a Mugambe arĩa maraumĩte Western maratwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ na weta rĩ, nĩ tũracokanĩrĩirie andũ, tũramwĩra atĩrĩrĩ oke arĩrie andũ arĩa angĩ nĩguo na tũkaigua, na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ona gũtirĩ na thĩna na ithuĩ rĩ twaranĩrie, na noguo na mũciĩ augire, na he started very well, auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ unity rĩ, tũtikaragie unity rũcinĩ, hwainĩ tũraria ũndũ ũngĩ. I am agreeing with him. Tũbataire kwaria unity tondũ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ, na ũrũmwe witũ rĩ, twanyitana rĩ, nĩ atige kũnjĩra atĩ ndĩraria na imu atĩ nĩ kũhipũra huip emotions. Kai andũ rĩ maragĩria wĩ kwĩ toro, andũ ĩno nginya tũmarĩrie tũmene, andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, na niĩ arĩa manjĩrĩte arĩa manjĩrĩte maranjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ kĩnyua ha one man, one vote, one shilling, ndũkehere hau, ũkuire ho na nĩho ndĩ. Maina, na reke ngwĩre. And it is funny. Na it's a very good discussion. We akĩaria rĩ, na nĩ tũkio ndĩrakwĩra, we need a lot of facts. Tondũ ngĩthikĩrĩria andũ angĩ nao a Laikipia maraiga tũtikũmũ support. Tondũ inyuĩ mũrenda tũte mbeca iria twĩkĩte atĩa? Tuonete because of the population. Tondũ mbeca ici he andũ marĩtunywo arĩa angĩ meke atĩa? So I'm saying in general ngugaga it's a conversation, yes, toguo gũkorwo twĩ nayo, and that's my opinion. Tũikare thĩ even with professionals, tũmenye twambe tondũ tũngai. Mheshimiwa, kwĩ hĩndĩ ĩgakinya andũ acio tũretigĩra maraciara ciana 17 rĩ, maingĩha nĩ makambia gwĩtia mbeca icio tũrarega gwĩtia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũgathiĩ atĩa? Agreed with you 100%. Ĩyo nĩ kũmenya tuge atĩrĩ, rekei twambe tũkĩoe kĩrĩa tũkuoya rĩ, tũngĩkaga gũbĩbwo mĩaka 10 rĩ, tũgakorwo tumĩrĩte na kana tũtue. Nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩ, it's a conversation njega, ona andũ akwa mathikĩrĩria, it is a good conversation. We should all have this conversation, but nĩ tũrabatara gũikara thĩ nĩgetha Kĩnyua rĩ ndakanyamũke rĩrĩa ngauga one man one vote shillings, aikara thĩ eka mathabu make one Laikipia na aigua siasa nĩ roko. Niĩ ndarĩu ingĩtetera mũno tondũ Kiambu tũgũkorwo tũkĩheo no tuone makĩria ma birioni 30, but nĩ ndateithia Kĩnyua, nĩ ndateithia wara amba ũtige rĩa mbende ingĩ, ndateithia ũrĩa wĩ Ramu, nĩ ndateithia ũrĩa wĩ Mũrang'a. Ta rĩu ũngĩra Kang'ata rũgano rũu ndarenda kũrũigua tondũ nĩ amenya mbeca ĩyo nĩ gũpunguza igũpungua. So it is a conversation twagwo kuga reke twĩkĩre cap line, na ũngĩthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na that stalemate kidogo, William augire atĩrĩrĩ, twĩkĩre ĩhane tarĩ CDF, kaunti iria ciothe cionaga mbeca monere icio hau, ĩ tondũ nginya nĩ ũndũ wa planning ciao mena andũ mandĩkĩte wĩra and all that, na nĩ maramenya mbeca citũ ciũkaga ici, no iria iriũkaga kuma haha kwambata na igũrũ rĩ, tũcicenjie mũrutĩre wa wĩra, tũkĩhe maybe one man one vote shillings or any other formula ĩgũ andũ aitũ a kĩrĩma, ĩbĩbĩ andũ a Kakamega, ĩbĩbĩ andũ a Uasin Gishu na arĩa angĩ, tondũ nĩ megũtuĩka favor nĩ that model. But number two, the reason why people also elect you nĩgetha ũmonere harĩa matangĩhota kuona. Twĩ hamwe nginya hau? Nĩ marĩbataraga Kĩnyua athiĩ kamera atĩrĩ, nĩ ndoka, na tondũ ndoka rĩ, ndĩrenda tũcire, mũnjĩre ngere haha kana ngerere haha kana njĩke atĩa. Mũikara thĩ mũkerana, magakwĩ ũkahota kũmonera harĩa o matareka atĩa, harĩa o matarahota kuona. No ti kuga atĩ tũikara thĩ twacira nĩ ũkabira, kana tũikara thĩ twaria ũhoro wa one man one vote shillings nĩ ũkabira. We also sit down as a people to guide andũ aitũ mĩaka ĩngĩ 5, 10 Mũtagĩikaraga. Ikara. That's the problem we are having, tondũ rũrĩndĩ ndaikara na Kĩnyua, maina nyona na Kĩnyua nĩ baba njũru, maina nyona na ũrĩa ũngĩ nĩ baba njũru. And number two, let me tell you, na nĩ ndaikarire thĩ na nĩ icio nĩ tũrĩaria mũno tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrandura mũno, ngĩkira handũ ngiuga one day twambe twĩtĩkĩre ta rũrĩrĩ nginya rĩrĩa tũgakinya thĩ na hau, na angĩkorwo he mũndũ tũbrĩmaga na nĩ Ndinandĩka ngwĩraga wega. Watũma nduke confused. Angĩkorwo he mũndũ brĩmaga ngakwĩra nĩ tondũ he mũndũ waregire kũneana mũthĩgi. Kĩrĩa kĩrarũĩrwo thaa ici Kenya, Mount Kenya, nĩ mũthĩgi, ti kĩndũ kĩngĩ. Bado. Tondũ ũyũ nĩ arenda, ũyũ nĩ arenda, no nĩ arenda he ũndicairĩte akamenya atĩrĩrĩ, mũthĩgi ndũngĩoneka, reke njoke na thutha kwĩ raia ĩgũke ĩũke ũkĩrĩte na raia wambatĩte nginya ĩgakũnengereria kĩ nginya gũrũ. No kwaga kũmenta people, that is the problem we are having today in Mount Kenya, na tũgũkorwo na thĩna ũyũ maybe another 10 years, tondũ andũ arĩa marĩ ho ta atongoria, na nĩ wega Aya tũmera aya senator, na kwĩragwo wathi wakũra nĩ wongagĩrĩrwo no takua. Wenda gũtũgaya twĩ muoyo. No takuo nĩ athiaga kĩ? Ũgeni. Nĩ athiaga ũgeni. No nginya ũgatiga wabanga maũndũ ũkĩharagĩrĩria ũkĩmenya mũthenya ũmwe nĩ ngaritaya, no tondũ ndĩraritaya rĩ, andũ aya akwa ndamatigĩra ũ? Thĩna ũyũ ũrona twĩ naguo mũthĩ rĩu gũkĩgerio, no nginya ũbũrũmĩrĩre, waga kũrũmĩrĩra ngũhũre na gĩbũi, no nginya ũnũmĩre, waga kũnũmĩra nĩ ngwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩguo ũratũma, tondũ he andũ maraigua ihinda nĩ ikunderu na ndehota kũheo mweke ũcio nĩ andũ kuma na thutha. Koguo reke twĩrane ma na twĩre andũ aitũ othe harĩa marĩ, tũtikũhũra andũ na gĩbũi, tũtikae kũraga njaũ ĩrĩa ĩ gĩcegũ, tondũ mũthenya ũmwe rĩ nĩ ĩgatũhe iria, kana mũthenya ũmwe nĩ ĩgatũma tũgĩe na tũcaũ tũngĩ. Aya. Tũnyitane ithuothe, twarie ũhoro wa ũrũmwe rũcinĩ, no na ũtukũ thaa 9 rĩ, Tuĩke ũguo. tũraria ũhoro wa Tũkonia tũtũ na tũkomerera tũtũ rĩ, nĩ maya senator. Reke kũnyambe ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo mwanake mũrata wakwa. Ũcio senator nĩ gakũria karĩ komerera. Reke nyambe njokerie mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ. Kawanjikũ nĩ abataire amenye atĩrĩrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrarega ũhoro wa tũcaũ, na tũrekwo tũtũhe, no nĩ kũrĩ kĩndũ kiugaga atĩrĩrĩ, ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku. Na ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ njega na to nĩ itũ na ndĩngĩgĩteanĩrio. Ah, mũndũ ũrĩa wĩho rĩ thaa ici rĩ, na ndiraregiria, by the way, I have a lot of respect for you guys, the way you move and the way you do your things, mwĩkaga wega, no nĩ wega tũhe atongoria arĩa meho, president tũmũhe gĩtĩo, deputy, everybody else, Arĩa mabataire kũheo na to kũhe to ho kũheo gĩtĩo, onao nĩ magĩrĩire kũheana gĩtĩo tondũ it's required. Niĩ aciari akwa mahe gĩtĩo na niĩ ndĩmahe ũmahe kĩ gĩtĩo. Gĩtĩo, it's two way traffic. Ah, nĩ ndaigua president akiuga atĩrĩrĩ, Ĩyo dictionary nĩ ĩramagia. Nĩ ramagia tũkũnia twĩkuo. It's normal, tũkũnia twĩkuo, ona Tũkũnia komerera tũkũnia rĩ thogora ĩrĩ twĩkuo. Nĩ Ũngĩathiĩ atongoria aya tũraria ũhoro wao. Tũkũnie na kĩrĩa na komerera. Tũkomerera ici. Niĩ ndĩrenda gũkũ context ya president auga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ augaga atĩrĩrĩ, mwathani agocwo, ndũĩ no mwathani ũrĩa warĩ kuo na nowe wĩ kuo, tondũ augaga mũndũ ũngĩ wĩ gũkũ taũni agocwo uga ũhoro wa mwathani. Komerera rĩ na tũkũnia rĩ twarĩ kuo, niĩ nĩ hingo ya mbara, hingo ya mbara rĩ kwarĩ metagwo komerera na tũkũnia. Nĩ andũ arĩa mekaga atĩrĩrĩ, ah, ndũngĩmehoka na nĩ agũkwendia ona to na president anamenya mũno nĩ kũrĩ Nĩkĩo aroria, no etirie vocabulary. Ĩ, nĩkĩo ndĩramũ rĩu nĩ ndĩrenda Dictionary. ndĩrenda kũmũinia dictionary ĩngĩ tondũ niĩ nĩ ndĩkĩrĩ wayo. Nĩ kũrĩ nginya Jona Ndara barĩa kunda ngũtũme. Kunda ngũtũme nĩ tũmenyete, Jona Ndara bado. Jona Ndara nĩ ikĩrĩ kuo, nĩ mekaga atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa Wĩra tuongere ndagĩka 10. Ndagĩka 10. Ona niĩ ndĩrathoma, ndĩraririkia ũhoro wa komerera na Jona Jona Ndara nĩ andũ arĩa mekaga atĩrĩrĩ, course rĩ, course ya community rĩ, ah, ndakwĩra ũhoro wa hĩndĩ ĩyo by she might not be very clear, don't know. Ah, course ya bũrũri rĩ yarĩ kũrĩra wĩyathi, no nĩ kũrĩ arĩa mathiaga harĩ mũthũngũ tondũ nĩ anona nĩ akuona gĩa kũrĩa. Rĩu agathiĩ akauga atĩrĩrĩ, akeyendithĩrĩria nĩgetha andũ aitũ, akauganĩra mĩatũ andũ aitũ makoragwo. Ĩ. Aya, thank you. Tũtigũthiĩ na mbere tondũ mahinda nĩ mathira. Mũcimo kanji gwĩkomerera kana gakũnia? Rĩu ndũnoria kwiku senator, no niĩ ũranjũria kana ndĩkomerera kana ndĩgakũnia. Niĩ ũrari hana William nĩ gũthoma ndĩrathoma menye atĩrĩrĩ, gũkomerera rĩ na kunda ngũtũme rĩ, nĩkĩo ndaiga onokorwo nĩ gũcokereria andũ maina rĩ, ndũngĩcokereria andũ ũkĩmetaga komerera na ũgĩtaga arĩa angĩ tũkũnia. No nginya ũthiĩ above nĩgetha ũhote gũcokanĩrĩria andũ othe, no the moment wanjia gwĩta arĩa angĩ tũkũnia, arĩa angĩ komerera, arĩa angĩ kunda ngũtũme, rĩu wanjĩta kunda ngũtũme nĩ ũkanjĩta rũciũ njũke, wanjĩta komerera nĩ ũkanjĩta rũciũ njũke. I cannot. No nĩ Koguo no nginya ũthiĩ above No tondũ- ya gũkorwo tũmaũndũ tũu petty. No nĩ ũndũ wa wheelbarrow- Weherere weherere Nĩ ũndũ wa weherere wheelbarrow thiĩte- weherere komerera ta senator, tondũ aya nĩ komerera, weherere senator komerera nĩgetha ũhote gũtũnyitithania kĩ no ndũngĩarĩria ũguo. Tondũ wa wheelbarrow rĩ, wheelbarrow tokua tũkũnia rĩ, rĩu gakũnia karĩa kagwĩte gaka. Wewe ndo ngure na wheelbarrow. Atĩrĩrĩ, igue senator, senator igue ndakure na wheelbarrow ĩyo. Tũmũingate kĩama. Mohoro-inĩ nĩgetha tũigue mũtambũrũko wa mohoro na nĩgetha tũkĩmenya nĩ marĩkũ maya namo tũkĩmathĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rĩkĩratha. Ngatho cia mwanya mũnĩ nyaga mũrathime na mũgĩe na ũtukũ wa kĩrathimo. Thank you.